Chukua virahizi, anaangalia uonge wapi, mtafuta mwenzake, konga mbili, simamisha vizuri pale vibra. MCA mwaria ma na atuteithie avote gutucariria ma coaches aya trained niketha tuvote ku improve our talent na tungivoya mavote gutwindira mbuti vamwe na njasi. Then mipira ya ladies atongoria ni mamitecanagiri muno no twende matunyitira toguo manyitagirira mens nundu nginya in terms of uniform no twende matu support. No mboire atongoria macari njira iria mangireta youth vamwe ta ino mwaria maretete youth vamwe nikenda tutigakorwo tukiurira ndawa cia kurevya. For the past 3 seasons nguga ni 3 kana 4 nitu tukoretwo tugioca muno muno vinya ni kwi Ngai gutuvotithia most to our coach no uratukuria muno na ni turamucokeria ngatho anake varia vonthe ari. Na muno muno turaroria maundu ma kugeria kunyivanyivia ulevi wa njovi wa vangi wa mira tondu andu aya onthe guku already mangi kundu kwingi mimbi tutesi. But now when we hold them together in a sporting event, ni turageria gukorwo ni twakoria talanta na ni twama-avoidira time wastage mai maundu maria matai mega. Na sisi kama department tumesema wale talented players ambao watapatikana and especially under 19, tutakuwa na kikosi ambayo tutatengeneza ikuwe ni timu ya county, kwa sababu Talanta Hela inakuja na Talanta Hela walisema wanahitaji players ambao ni under 19. So kutoka hapa najua tutakosa players wawili ama watatu. So sisi sana sana as a department tuko concerned na ile talent ambayo inapatikana na vile tunaweza kuza hizo talent.